Prophet ndagĩũka na nguo njerũ. Na nguo njerũ. Ũngĩona smart ndaratinda. Kenya ndenjoe thimũ ya. Halo. Ke. Kareko. Kau kanini. Mwana ũcio ahiũha. Mũikie burinji. Mũikie burinji. Nĩ ekũhora. Nĩ ekũhora. Maĩ kĩngĩ no kũhiũha ahiũhire hanini. Ciana cia kũrĩa gĩthũra itirĩ stress. Ahiũha mũikie burinji. Mũthuri ahiũha mũkundie Guinness. Mũtumia ahiũha nĩ amerie ngwara na igĩrĩ. Ndĩraria maũndũ macio mũtungatĩrie haha. Tukare Bishop Kamango. Adonai. Bishop Kamango, Bishop Adonai. Prophet here. Andĩtĩrie maguta. Rĩu no maria na maya nĩ marathiĩ ũguo makoranwo. Maria nĩ mega maya na mo matiramenyekana kũrĩa mathiĩte. Kanitha witũ ndũngĩkompare nao. Wanjuhara atĩa? Witũ ũngĩakotha nĩ ũkũhũrwo. Nĩ ũkuga ndungata ĩkũrĩa kĩ. Na gwitũ pastor ndorotagwo na kĩara ona angĩtharia. Ndorotagwo na ngiri agathiĩ agĩtharagia. Nĩ moka mũgĩakaga. Acirika moke magĩakaga. Ndungata ya nahũna no kwerũka irathimo. Ronda pastor wĩna gata ciugo ikona gwa kwĩyarĩra. Na pastor angĩhunjia one ciugo itiroima. Nĩ anyue njohi ndũrũ iumbuthure ciugo. Ngai akĩendete ngoro njohi ya thikũ. Yathiĩ nda. Arĩa andũ a kũhunjĩria prophet. Tũkwenda kũmũnyita ũgeni mweri 24. Kũrĩa tũgakorwo kũrĩa Mũrang'a. Ĩtagwo The Morio Family Conference. Andũ tũkenda kũmũnyita ũgeni tũgakorwo na Bishop Kamango. Na Bishop Adonai. Na Bishop Bishop original. Ore prophet. Ore wagũtuonera marĩa maroka. Kũrĩa athiaga akĩroa kũrĩa tũkũgera. Akathura kũu nĩ kwega igirai. Akaingĩa tũkahunjia. Agathiĩ Mũrang'a agatũrorera. Tũgoka tũkahunjia. Nĩo tũtũmaga mbere. Karibuni sana tũkamũnyita ũgeni na nĩ njũĩ nĩtwĩharĩirie mũno. Angĩkorwo nĩ ũkenagio nĩ ithuĩ, kaingĩ support us. Angĩkorwo nĩ ũkenagio nĩ ithuĩ, mũtũsupport na njĩra njega. Tũgakorwo kũu ũguo nĩtwamũnyita ũgeni. Thank you. God bless you so much. Twaririe. Haya. We no cimbe. Jimbe ngue.